kwa kiti wa Gikuyu na bũrũri wothe wa Kenya. Tũkũmũnengera makiria ya miaka 12 mihituku niguo Uhuru Muigai wa Kenyatta aitiriirio maguta na kihumbo nguo cia utongoria na kunengererio muthingi wa gutongoria ruriri rwa Gikuyu hamwe na gitaro kia MT.Kenya hoka ni uteti wa kibũrũri. Ginyagia riu Uhuru niwe uri na muthingi wa utongoria ona gutuika ni arikitie itena riake ria wathani na agakinya gacumbiri ka utongoria wa kibũrũri na wa gitaro kia MT.Kenya. Mieri 8 thutha wa githurano kuri na mugayukano no mutongoria wa gitaro kia MT.Kenya na mutengeranio wa no ukuihuria giturwa kia guthukirwo muthingi wa utongoria. Ni muombe kwa heshima sasa, yeye ni mzee, anafaa atulie, akuje polepole, atuofe sisi kama watoto ambacho wadogo advice, lakini tungeshtuka sana tukimuona akienda pale kwa street akifanya maandamano. Mundu uria senior most guku gwitu ri nirigathi wake wakachagua kungetua gwitano handu ri mundu uria ungethie guikara thi nigetha ariririe ruriri ri nirigathi wakachagua. Tafadhali rais wetu ambaye amestaafu, wewe tulikuchagua na yule mwenye alikuondokea kwa kiti akakuheshimu and supported you. Hata kama tunajua hata initially President Kibaki was actually not supporting you, Mr. Former President. We are requesting you as the people of Kenya, please respect the Presidential Retirement Benefit Act so that you can lead by the example na wengine wafuate. Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ona mageria gukuhaka ndoro matingihota. Uhuru arerikana ni angathitie kuneana muthingi wa utongoria na agakinyiriria guthie na mbere na uteti makiria hari gutongoria kiama gia kiuteti kia Jubilee. Chama sio ya Uhuru ina wenyewe, na hawa wenyewe walinipatia ni ichunge, na mpaka wataniambia wako tayari na wamechagua mwingine, nitashikilia mpaka wataniambia sasa patiana mwingine. Gitumi giake gia kwaga gutigana na uteti ari wengine wameamua ya kwamba kazi itakuwa ya vitisho na kulazimisha. Siku ya leo nimewaambia tafuteni mwingine, sio Uhuru wa Kenyatta. Uhuru arorotwo ne kwaga kuhaririria mumurigithathi ta uria we ahaririirio ni atongoria aria mari mbere yake. No ithuĩ mwaha ũyũ witũ rĩ twatigirwo ta ciana cia ngoriai, tũgĩtigwo ta ciana itarĩ na ithe, tondu mũndũ ũrĩa warĩ atutongoria na atuonia atĩ kahinda gakwa nĩ gakinya mũico rĩ. Mũndũ ũrĩa warĩ atwethere Joshua rĩ, Mutha ndatwetheire Joshua, koguo tũkĩrĩ ona Mutha. No ngĩrora ateti arĩa mekuo ona arĩa maranegena mũno mũthĩ mararĩ na guoya mũingĩ mũno, metigĩrĩte Uhuru mũno. Aya ona igũ makĩgũtuka metigĩrĩte Uhuru tondu matiendaga kwĩtania nake, tondu auga nieka atia ona aitĩtie ni auga. Rĩu kĩguoya kĩu gĩekirirwo hĩndĩ ĩyo gũciakirio kuo na tikiega. Hii uongozi sio kunyaganya utanyaganywa, ni kupeana utapeana. At your own time, at your own day. Ulipatiwa na baba zetu, utapeana wakati unataka. Ateti na ataramu wa uteti moritie Uhuru Kenyatta gutukia ma president manau kabere na etekera kunenganiriria kamuti ihenya-ini ria kumurigithatha ta mutongoria wa gitaro kia MT.Kenya na yeherania na uteti wa kibũrũri. Nake Uhuru ri ndorite no ne ahingicitwo hanini kuno no acokera-ini na andu mamuigue. It is unfortunate that the former president has chosen to be on the wrong side of history by defying a legitimate decision of the party organ, and more so he ceased being the party leader of Jubilee Party. Kwa sababu sitaki kuongea ni mengi hapana, sitaki na sio kwa sababu sina ya kusema, lakini sitaki kuongea. No na kamuti gakinenganagiririo mutongoria wa ruriri ekuma nako kana aumaga nako.
no nginya urie kiuria kimwe kana mũtongoria kũraga ta mĩbebe kana kwaura makuno magokĩra rũcinĩ. Ũtongoria nĩ kũgacĩra ũgacangĩrĩrio kahinda karaihu mũno makĩria. Jomo Kenyatta rĩ athĩte agathiĩ nginya London agatũra kuo, agoka kũhoka bengoria mĩaka 7 agĩtuĩka president wa Kenya. Mwai wa Kibaki rĩ ari secretary general nginya wa Kano, agĩtuĩka vice president wa bũrũri mĩaka 12, agĩthiĩ ho-inĩ mĩaka 10 akĩgĩra nditi, na nĩ gũcoka hau Mwai wa Kibaki rĩngĩ agĩtuĩka president wa bũrũri. Uhuru wa Kenyatta akĩgeria 97 akĩgwa, agĩũka bunge agĩtuĩka mũnene wa opposition, agĩtuĩka agĩsupport Mwai wa Kibaki, akĩgĩa na ujuzi na agĩtuĩka deputy prime minister. Agĩcoka tuyũka post election violence ĩto nĩ gũcuka gũtagũteo, tũgĩkorwo tũnyitanĩire nake, Mũgĩkũyũ akĩrũgamia wega agĩtuĩka president wa bũrũri. It is a process. Ũhoro wa Mount Kenya region no kingpin kana tuĩ kingpin rĩ niĩ ona ĩmwe ndoria andũ nĩ kingpin tũkũrĩa kana tũgũte. Na kaingĩ rĩa mũtongoria umĩrĩra rĩ okaga na kĩũndũ, ti athuri gũikara handũ ndundu makau nĩ tũtueng'ania kĩ na tũmwĩkĩre gĩthina maũndũ. Ũcio ti ũtongoria. Nĩ mũndũ akonania ena ũgima. Tene rĩ andũ mathiaga rũĩ-rĩ tene mũndũ ũcio ararĩ rũĩ kana ca, tondũ mũndũ warĩ rũĩ kwĩ maũndũ atangĩka na kwĩ maũndũ atangiuga, na gwakinya hĩndĩ nĩ ekwaria ũgima andũ makauga nĩ aria kĩ, nĩ aria ũgima. Rĩu gĩũteti-inĩ bũrũri-rĩ nĩ kwagĩte ũgima. Profesa Macharia Munene athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia mũtongoria ti kuorotwo ĩrĩ nĩ kwĩyumĩria na kĩhonia kĩa maũndũ marĩa marang'ethera kĩrĩma na onekane ta angĩtuĩka njamba na mũtongoria ki wa gũtetera maũndũ marĩa marahinyĩrĩria mũikari wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Mũndũ gwĩtwo Matibarĩ arĩ gĩtonga na arĩ minister na arĩ kĩ maũndũ maingĩ na andũ nĩ makayaga gĩtiguo, na andũ makayaga uti mũnda kwĩyumĩria gũtarie tũgwĩka kĩ. Rĩrĩa yumĩririe andũ makiuga ũcio kana tiguo gwathire ĩni aya angĩ makĩaria uti mũndũ ũrenda kũigua ũhoro wake, tondũ ũyũ nĩwe weyumĩririe rĩrĩa kwarĩ kĩhũndũ na kiuga tugerio na manyitanĩte na rũthia andũ makĩmenda. Rũrĩrĩ rũtingĩtongorio na marakara, rũrĩrĩ rũtingĩtongorio na gĩthũri, rũrĩrĩ rũtingĩtongorio na njĩra cia mĩkĩra. Profesa Munene arauga Uhuru onake nĩ kwĩyumĩria eyumĩririe ta njamba no ti gweterera etereire atwarĩrwo ũtongoria na gaturwa. Ũhoro wa gũtangathwo nĩ amĩcukire andũ angĩ ũcio ndwamũteithirie. Acha nĩ kũrĩ andũ mekuga ũrauga atĩa, ũcio tiguo watũmire anenehe, nĩ tondũ nĩ ekire kĩũndũ rĩrĩa gwakĩrĩ kĩũndũ. No utangatho harĩa mĩcuki mũndũ wothe ũkwenda andũ angĩ mauga ũrauga ũguo wĩũ kana nĩguo gwathia mamũri ũyũ ũraria wĩũ makamũninĩra hau. Kuona mwaka Uhuru angĩyumĩrire rĩu na ũndũ wa kuonia nĩwe. Mbere ya gĩthurano kĩa mwaka mũhetũku nĩ kwambĩrĩiria mageria ma gwetha mwaria nĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ, ũndũ ũrĩa nginya rĩu ũtarĩ ũrakinyanĩra na mũndũ akĩyumĩria na gwĩtĩkĩrĩka nĩ rũrĩrĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ andũ nĩ maretha na njĩra nyingĩ, kwĩ tũmĩcemanio tũingĩ tũrekwo ũkaigua nau hareka mũcemanio kangĩ nĩkĩ tũgwĩka atĩa tũrire ya mũtongoria witũ. Mũtongoria ndagakiumĩra hĩndĩ ya kaumĩranga nĩ kwenda kwa Ngai na nĩ ũndũ wa kĩũndũ, no ti athuri kana atumia gũthiĩ kwĩhingĩra karumu handũ mũkonetwo mũtongoria wanyu nĩ ũyũ. Ũcio ũtihoteka, tondũ andũ arĩa marenda gũtuĩka atongoria kana gwĩtwo atongoria nĩ aingĩ, no amaroro othe hatirĩ mũndũ ũreyumĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ mambage gwĩcokanĩrĩria harĩa marĩ. Ta rĩu ona mũthuri rĩ nĩarekaga ici ciake icokanĩrĩre ciarie na no imũkwamũre handũ akwamĩte kana imũtare, to nginya korwo nĩ oikaire hau thĩinĩ. Ũhoro wa kwarĩrĩria ũhoro wa kingpin rĩ, twenje kwaria ũhoro wa kingpin rĩ rũrĩrĩ nĩ rwathira. Kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwamba kwĩyũria rĩ nĩ ũiguano witũ ithuĩ enyewe. Ona Mũgĩkũyũ gũtirĩ ndakoragwo na mũtongoria na kingi, nĩ kĩama gĩaciraga
no nginya muthe athuri amatokanĩria kĩama rĩ nĩ kĩama gĩikaraga thĩ ona nĩo mũthĩgi rĩ ũracira na kĩama koguo tukiaria ũhoro wa mũthĩ rĩ ũhoro wa kũria no kingpin wa MT.Kenya region rĩ nĩ agũka erutĩte wega over time maũndũ marathiĩ na mbere. Ndereti ya gũtindĩkĩrĩria Uhuru eyeheria ũteti-inĩ hamwe na kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũmũrigithatha gĩthiaga na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa MT.Kenya. Atongoria angĩ kuma nja wa gĩtarũ gĩkĩ maroria Uhuru athiĩ na mbere na kũnyita itemi ũteti-inĩ na ũguo kũritũhia ithabu rĩa arĩa maranyotera gaturwa ka ũtongoria wa gĩtarũ gĩkĩ. Kusema kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta astaafu na asahau mambo ya siasa na mimi am older than him. What are you telling me? Haiwezekani. The blackmail against Uhuru Kenyatta to force him into retirement. We want to say that that constitution we passed in 2010 gives Uhuru Kenyatta and every Kenyan political rights under Article 38. You cannot limit his rights. Kĩhĩtahĩtano gĩa kũrigithatha Uhuru ta mũtongoria wa gĩtarũ kĩa MT.Kenya kĩgucĩrĩirie athaki aingĩ a kĩũteti amwe a arĩa maragwetwo kana kuoneka gũitĩra mata ũtongoria wa gĩtarũ gĩkĩ arĩ hamwe na mũnini wa president Rigathi Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa MT.Kenya Martha Karua, mũtongoria wa kĩama gĩa TSP na mũmbunge wa Laikipia Irathĩro Mwangi wa Kĩonjũri, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth, mũmbunge Mwamure Sabina Wanjiru wa Chege, minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki hamwe na angĩ kĩhĩri. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.